Ngiahota kuingirira miario iyo orona ndagika imwe tondu maitu witu ni akorirwo ona mweke wa guthii na kwaraniria na baba ciugo cia mwisho. Ningwenda gwita Sara nigetha amwaririe ndagika imwe, ona mwaririe ndagika imwe riu turikie karangu ngucokerie microphone tuhurire Sara ruhiro wega. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokumio. Amen. Rekei tuoyanĩre moko tũgeithanie ũguo. Twĩna ngatho nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũikia maitho maitũ, tũgathiũrũrũkia maitho maitũ, tukona ũngano ũrĩa ũnganĩte nĩ ũndũ wa kumagaria baba witũ, ngoro citũ nĩ irahotwo mũno nĩ Ngai. Ta ũguo Karangu oiga, na nyambe njokerie atungatĩri othe ngatho, no nemwo nĩ kũrũmĩrĩra protocol mũno tondũ nĩ tũtengeretio nĩ mahinda atongoria aitũ a bũrũri. Na nĩ ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno twĩna heshimiwa maumĩte Kiambu arĩa tũrarutaga nao wĩra, tondũ ndĩrarĩ Kiambu rijimu ĩyo ĩngĩ. Ndikuona time ya kũmeta haha. Nĩ tũrĩ na aheshimiwa aitũ maumĩte Nyandarua County. Twĩna Chief of Staff wa Nyandarua County gũkũ na aheshimiwa, no mũnjĩtĩkĩrie tu nigetha tutikae kuhĩtĩria kanitha, twage kũmwĩta haha. No, we recognize your presence na Ngai amũrathime. Niĩ hakwa nĩ hanini mũno tondũ torĩa tũrirwo nĩ Karangu, rũgano rwa baba rũtingĩganĩka na ihinda rĩrĩa hihi tũngĩheo, tondũ tũngĩkĩrutia gũkiuga kuma rĩrĩa twakĩrerirwo nĩ ũkwĩtĩkania na niĩ atĩ rũgano rũu nĩ rũraihu mũno na tũtikwenda gũcoka na kũu. No nĩgetha hihi kinya andũ a gũkũ gĩcagi arĩa metereire kumagaria baba na arĩa mamũĩ manyite o kaũndũ kanini gake, nĩ ngũhoya mũnjĩtĩkĩrie njarie tu ũndũ mũnini mũno wa ihinda rĩrĩa baba witũ arakorirwo ahotwo nĩ mũrimũ. Andũ arĩa mekũririkana 2019 nĩ kwa baba nĩ agĩire na thĩna, na rĩrĩa baba witũ agĩire na thĩna, my mom, tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo na mũthuri wake, hĩndĩ ĩrĩa onire ũrĩa gwathiĩ, my mom akĩmaka, akĩgũthwo nĩ stroke. Na kũrĩ 2019 December, kwarĩ 2019 June, kwĩ 2019 December my mom akĩhurũka. Na njĩra hũthũ ndĩrenda kuga my mom ahurũkire agĩtiga our dad arĩ na challenges cia mwĩrĩ. No nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ, we have walked with dad almost 7 years kuma rĩrĩa mami witũ ahurũkire, arĩ ona tũmaũndũ hapa na pale. Na nĩ ngwĩhoka atĩ andũ arĩa moĩ baba witũ na arĩa maikarĩte nake hakuhĩ nĩ moĩ ararĩ njamba, tondũ ona ngwĩciria aingĩ maramenyire atĩ baba nĩ arĩ na thĩna ihinda rĩa kũrigĩrĩria. Na ũguo twerwo about the dementias
nio matwirire nginyanagia na hau uhoro wa kinya no nginya baba aheo special attention. Tukimwe tukimutwara tukimwonania na magituhe o enyewe magituhe ndagitari na tugithi na mbere ndikwenda gugikiria uhoro cio hau na ni akoretwo agithie treatment ja agathondekwo na tukainuka agathondekwo akainuka. Ndiraria ciugo ici tondu ni njui ni kuri na andu maroria Johana arwarire ri. Mundu wothe no orie kiuria kiu na nikio ndiratariria uhoro ucio. Kwa ihinda ta ria mieri 3 kuma mweri wa 11 ni athondeketwo o akiinukaga. No kuri kindu ta mweri 7 baba ni atwitire na agitwira ruo ni rwa mukira na warora muthuri ucio ni ma ukona ena ruo na tugikimutwara thibitari ndikwenda gucokera muno imwe igiri na tugikirigiriria na Kenyatta na kiheo admission na tore ndiraigire kuria Memorial undu uria wari muritu muno hari ithui ni kwira dad ati ni egutigwo ni egukoma thibitari tondu na hindi yothe twekaga mihango iyo ithui ni twamenyaga mwisho no ekwandimitwo no tutiamwirite na koguo kwari uritu munene muno kumwira ni egutigwo thibitari na ni twarigagwo no kumubreakira news cia ati ni egukoma. And thank you so much to our daddy thank you so much, Daddy. You have walked with us. Tukimutuma tondu twari nake rugendo-ini ruu ruothe nigetha thiere baba ati ni kumutiga turamutiga thibitari. Ni ahotire kumwira na tukiinuka kuma hau turarokaga thibitari turagayanite mawira maya tondu my brother Joseph niwe urarũgamagĩrĩra maũndũ mana gũkũ mũciĩ tondu no tũrabatara mbeca koguo tũragayanĩte sisters tugathiaga rũcinĩ kĩroko tene nao brothers macugurikage nĩ ũndũ wa maũndũ ma finance. And it became so hard when we learned that the only way of treatment for our daddy was surgery. Na ũhoro ũcio ũgĩtũritũhĩra mũno kũigua baba nĩ egũthiĩ theater na mĩaka 94 na riboti ya ndagĩtarĩ atĩ thakame nĩ nini na maũndũ mangĩ marĩa mandamanĩte na thabarĩ ya kuma wodi twĩna my brother Chege twĩna my brother Chege gũthiĩ theater na baba witũ yarĩ thabarĩ ndaihu mũno tondu ni atũragia kana ĩyo noyo njĩra ĩrĩa angĩthondekwo nayo na tũkĩmwĩra ndagĩtarĩ oiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo tiga ũcio. Tũgĩthiĩ nake nginya mũrango-inĩ wa theater na akĩingĩra theater agĩtũtiga gũgĩtuĩka hau tũtingĩkĩra tũgĩikara hau ihinda rĩa mathaa ta 4 twetereire ume. And because he's a hero akiuma ahotanĩte. The other very discouraging report that we got
is that negothie dialysis. From theater to dialysis. We had no option because riria tweririe kana kwena njirenge bado mama Wambui na my sister Rahab. Riria tweririe kana kwena njirenge, there is no any other way, not unless you want to watch your daddy go down. Those were very hard words to us because we could not watch him go down. We had to work it anyway. Kogwo tugitikira athi dialysis. Agethi dialysis na kiuma because he's a hero. Thiko ingi igiri tukirwo ni gucoka ingi. Tukirega twina cege na aria mari ho my sister Ruth. Tukiuga maundu mau aca. But the doctors insisted. We had no option than to accept it again. Na gicoka. Na ndukariganirwo hindi na yothe baba no aratwira mutigwo na wega ni ndiraigua ni nguinuka. No na twirite uguo tutire hindi twetikirire ati baba itu ni ekuinuka. Twamwiraga ehe ithuĩ turenda uhone tuinuke. Till that fateful day of Sunday riria maririe na mamu guga akimwira tigai kuherithia ni muraherithia Johorai nyinuke. That was on Saturday. Da hwaini muthenya ucio wa Sunday hwaini riria mainuka mari na my sister Sarah, mari na Sarah, riria mainukire tugicoka he dad hwaini. Dad aturirie ni mumenyire ni nguire. Ni ndanaigua maundu maingi no ni ndiraigua mundu uriti uguo. Ngimwira we baba we tondu guo noguo turakiaragia na baba itu. Ngimwira we baba we agicokera akiuga nguire. Kitengera ngita nyina Shiro ngimwira toka wiwure baba roiga. Agicokera ciugoro icio. Tutiamenyaga ati baba itu kuringana na utauku witu na gwa kiheo kia Ngai kiria Ngai atuhete ta artists. Ngai ne tuteithĩtie gutaukwo ni maundu Lois. Kogwo tugiciriria baba ni ari na thabari atwaritwo na hihi akonio bururi uria athiaga. Na riu no kumwona muramuona hau no ni athire. Undu umwe twathaithagira Ngai ni ati baba ndakae kurwo ni hinya one tatirikitwo ni Ngai kana nyihanyihie witikio wake. Twathaithagirira o ngoro yake Ngai ndugetikire ruo ruru rukire muthuri uyu nginya hihi aigue ta umutirikite na nginya ndagika ya muico baba athire o akiugaga Ngai uria tutungataga ni wa ma na ni mwihokeku. Ogwo kuri Sunday riria atwerire ni mumenyire ni nguire. Kimwira sandukuite to ni turaria nawe akiuga nguire. Ngwiciria icio nicio ciugo riaririe Sunday hwaini and uhoro ucio gigikinya hau tondu Monday muthenya wothe ndaririe na ugikinya thaa 2:30 Mwathani akimhurukia. Kwenda kuga turi ngoro citu ni hutie muno no ni tukwiyumiriria tondu ni tui
kuria baba athiete na gitumi kiu ni gwenda Chege itana gucokeria mic to ndagucokeria no thi nguikara unjitikirie nyine rwimbo nie tondu ni mwi ndi muini Ngai ni aturathimite na kiheo kiu ndutirwo tondu ona gwetha kwahota kunjikaria kidogo na ni kwenda gwita ndiu kana Archbishop witu ni uraihiriirio muno ni gukinya haha ni guka ni gunyiha muno oka ndiamenya kana mamu witu ari guku na ithe wa Ciku Ndemenge ndiu kana hakuhi kana kuraiwa korwo matire hakuhi nitukuruina rwimbo ruru kemakinye Chege ewe naguo muthenya uria twinaguo wa gucelebrate our dad kemakinye tuine rwimbo ruru rekei tuine Yuhama kei tuine rwimbo ruru ugenda mutheru moke kumenya ini arikia biu ni njamba imwitwo riitire mbere Ngai ndanagarũrũka menya ini aingia na mani njamba andũ aya nĩ aira twakuĩte okete Ngai ũmweki ũmũthĩ arĩa nyinyi na nene tũnganĩte tũige imutheru ũyũ mbĩrĩra-inĩ tũkonana rĩngĩ muoyo-inĩ wĩtĩkia mũtheru mwĩhoke menya nĩ arĩkia biũ nĩ njamba mwĩtwo ũrĩa ĩtire mbere Ngai ndanarũrũka menya nĩ aingia na mani njamba na andũ aya nĩ aira twakuĩte okete Ngai ũmweki ũmũthĩ arĩa nyinyi na nene tũnganĩte tũige mũtheru ũyũ mbĩrĩra-inĩ tũkonana rĩngĩ muoyo-inĩ nĩ arĩkia biũ nĩ njamba mwĩtwo ũrĩa hĩtire mbere Ngai ndanagarũrũka menya nĩ aingia na mani njamba na andũ aya nĩ aira twakuĩte okete Ngai ũmweki ũmũthĩ nyinyi na nene tũnganĩte tũige imutheru mbĩrĩra-inĩ tũkonana rĩngĩ muoyo-inĩ menya nĩ arĩkia biũ nĩ njamba imwĩtwo ũrĩa yetire mbere Ngai ndanarũrũka menya nĩ aingia na mani njamba inatwa nĩ aira twakuĩte okete Ngai ũmweki ũmũthĩ arĩa nyinyi na nene tũnganĩte tũige mũtheru ũyũ mbĩrĩra-inĩ
tukonana rĩngĩ muoyo-inĩ. Kwĩnyihia mũtheru mwĩhokeku Menya-inĩ arĩkia biũ nĩ njamba. mwĩtwo rĩhĩtire mbere Ngai ndanarũrũka. Menya-inĩ ahingia na manĩ njamba na andũ aya nĩ aira atĩ wakuĩte okete Ngai ũmwe mũthĩ arĩa nyina nitũnganĩte tũige mũtheru ũyũ mbĩrĩra-inĩ tukonana rĩngĩ muoyo-inĩ. Mwathĩka mũtheru mwĩhokeku Menya-inĩ arĩkia biũ nĩ njamba mwĩtwo rĩhĩtire mbere Ngai ndanagarũrũka. Menya-inĩ ahingia na manĩ njamba na andũ aya nĩ aira atĩ akuĩte okete Ngai ũmwe ki. Ũmũthĩ harĩa nyina nene tũnganĩte tũige mũtheru ũyũ mbĩrĩra-inĩ tukonana rĩngĩ muoyo-inĩ. Mahũrĩre irohĩ wega. Iyo nĩyo yuma tribute yao. Pole sana kanisa kwa sababu ya kuwaweka, na tondũ twaikara tũtigũcoka thĩ na tũtigũcoka thutha. Nĩndĩrame